uteti nyuni uteti ndo kule anekuo maundu maingi megi uteti mambagiriria Azimio la Umoja ri ko nyaikuru irambiriirie ko ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Ruto ri ciari oko kule ne county uteti ni kundu kwega no kiumia giki gikoretwo muno county-ini ya Kirinyaga na ni gutuhutiria maria marathire na mbere tondu ona nginya ngatheti ni iraria kuri toti urari Kirinyaga ndiramuonire hau mwena wa Inaina wa Kiari turare ku wa Inaina wa Kiari ri na ngwiria ni aratwirorera ri ne ena ground ni establish the ground yake ne anyitete ground niguo ndiraigua gukirwo thiko ici na ni araruta wira mwega muno ni undu wa Kameme TV mwena uria na ni akiri na kio mwana uri kio nake ndaga muthambi yathie na mbere na gugikira kio kiu tondu ni kiri mahi nima riu uhoroigie ni kaundu kariku uraumire ka mwanya uraumire na gukuria Kirinyaga kana ureyoneire kuria Kirinyaga hindi ya mambura maya marakirikuo kaundu karia ndironire no ngayanirie maundu macio maita meri undu wa mbere ni kurari na maundu maria tungiuga ni ma gibururi national na ni kurari na maundu ma county na nyambiriirie no horo wigie county ri uteti wigie county ya Kirinyaga ri gwiciria matuko-ini maguka matari kuraihu ni ugukorwo wi muhiu muno na kiria giatuma njuge uguo ni tondu wa maundu maria ndironire makiumiria kwanjiririo riria mibango ya gubanga muthenya ucio wa mashujaa irathiaga na mbere ukageria kuona okoneta murugamiriri wa atumia wa Ngui wa Ngirici makigia riu na urata ndikiute wa kiuteti na atongoria aria ringi magikoretwo matekunyitana nao ukoneta PS wa ugiteri wa theinie Ndagitari Kibicho ngwataniro wekanjiria kumata naguo mwena uyu ungi tukona ta governor ahana taraigwo keheri ndigiwe kana kuigwo kana kuiga ndikwenda kuga icio ni ciri kiuma nene no riu njuge ati ni undu wa maundu ta macio ri ni ukuona ni tutanyite ati thutha wa mashujaa riu kurika ri riu wona ngumuthorano ya no renda kuikarira giti giki kia governor ya mbiriria wega ri uteti ni ugukorwo wi muhiu muno na muthenya ucio wa mashujaa ri he kaundu keyumiririe itamenyire kana kari ka muthemba uriku ungirora riria governor aragia ri atananjiriria kwaria niguo aheane ndumiriri yake ri ni akigwetire andu aigana ona uguo egugitambura ageni aria makiri kuu andu atongoria account ya Kirinyaga ri ndiraririkana ngeigua ta magwetirwo munini wake no yagwetire peke yake munini wake na mutongoria wa ODM Raila Odinga ri no acokire kugweta amwe atongoria ta mutongoria wa NARC Kenya Martha Karua kaundu kau uguo ga gukorwo ati mwena atongoria othe a Kirinyaga hau na ni mambura-ini ma gibururi ugacoka ugakora ringi matinagwetwo ringi no gagitaurwo na njira imwe kana njira iria ingi uteti-ini na macio nimo maundu maria ndirakwira mahota gukorwo ringi niho heragwo ringi hahota gukorwo uteti wihithite rungu na haria uriumira wahota gukorwo wi muhiu muno hau ni horo wigie county ya Kirinyaga maundu-ini ma gibururi ri ndonire uhoro wigie maundu ma project na president gukorwo akigeria riu kwanjiriria kuonia andu legacy yake ithondeketwo ni maundu mariku nireyumiririe na njira nene muno ona ungirora ta riu ndumiriri iria aheanire speech iyo maundu maingi tigagiuka kurikiriria haha okire kwariria horo wigie covid niguo akihingure bururi ri no ungirora kwambiriria kiambiriria kuthio guo nginya muico ni maundu matabarira kuma githomo uhoro wigie urimi uhoro wigie ugima wa mwiri uhoro wigie maundu mothe maria marabatarania waki wa barabara na maundu macio mangi mothe ugakora yani nita kugeria kwira andu atiriri riu maya nimo maundu maria twikite ungiringithania ndumiriri ino na iria arutite kuria county-ini ya Kisumu muthenya wa Madaraka ri hindi yo tondu BBI yake rio iguru ri ni aririe muno horo wigie constitution
na gitumi kia gukorwo ati ni twari na constitution ire ya 1963 iria ametaga ne ya kuhoria mwaki wa kiuteti na gugicoka gugithondekwo constitution ino enge no ni agibataraga gugikorwo gikoma ni areirio horo ucio na njira ndikiru no litari tondu of course gutirakire na horo wigie BBI ri na horo ucio no wakirugamirio na igoti ri riu president ni araheanire focus yake kwi ni maundu mariku arikitie gukinyaniria na guthie na mbere ri ngwiciria andu ni meguthie riu makiririkanaga president ni ekite no na gitaro kia Mount Kenya ona tondu uteti ukoretwo ukihurwo reke tuge ni kurute wira ni murute hindi urathite ni ndironire ndwe wa maitho tu wa ruthiomi aha thegio tugithina mbere ni tugukorwo tugithina mbere kuingira maundu macio ni tondu ndona no mekireirwo ritu thiini wa gatheti-ini citu na no wega ngithie na mbere tuko tukitamburadu eri kana atatu tu ni kuria gwa Kameme TV hena mundu retwo Noah Kiganda aroiga mitambo-ini muno makire na kanjikire tumaitho twire huguo karibu sana mundu gwitwo Herenya Kianda wi kuria Githima thengio muno makiria Zani Mtata MC Zani Mtata aroiga mitambo-ini muno makiria ngatho cia munya wi kuria kiria-ini ti harahu na mucii ni wega Esther Wanjiru wi kuria Kawango are ngatho Charity Jerry Mwangi wa Ivaki Naomi Mwangi wa Ngeshi Mwangi mwana wa Gatia asante sana Dickson Magutu na Shiro wa Uhuru Market tegate andu aingĩ arĩa marathie na mbere gũtwĩrorera Derito wa kuria garage ya accidental urakĩnjĩra nĩ warahuka oro wega kuria Thika uroiga mwe thayo na mwetereire magatheti nigetha mumagare mukamathe ukajira ngugaithirie timu yothe ya accidental na tuge na muthenya mwega ngai mbere thengi muno makiria na muthuri ti Derito wi ku mwena wa Thika Jerry Bemba wi kuria mwena wako roiga guku Nyeri ni twarahukire tene muno ukajira ngora hurire gavana Mutahika Kahiga na MCA Paul Kanyari undu mwe na muheshimi wao Ann Caroline Muthoni gatakate kage ngatho cia mwanya tugithie na mbere na kumurika ciĩgie magatheti tukimurika ciĩgie magatheti ta uria mathiite na mbere na gugikirirwo uritu na njira nda enda kumenya tutanigira thiini wa magatheti ngutware kuria gwa Penta nigetha tukorwo tukimenya maria magithiite na mbere na kuwa nigetha we urenda kuigithia handu ukorwo kimenya ukorwo gigithie mwena uriko machine yakwa nayo ni rangararia hatikire na thina yarega no uritu guthira mbere da burira kiara kia non season no ni aragiuka nigetha tukorwo tugikinyitanira nake tukimigetagerira nigetha machine yakwa ikorwo kiruta wira wega reke twambe tuingire thiini wa gatheti-ini citu tukwambiriria na karatathi ga People Daily maria tumurike maria mekirirwo ritu na njira ndaya na tukwambiriria no horo wigie itua rĩa rĩrakũrio rĩkĩrekererio nĩ acirithania atatu igũrũ rĩgie kwamũrwo kwana kwĩhĩtithio kwa acirithania arĩa merĩga gũkorwo makĩhaicio ngathĩ atandatũ arĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩruta marĩtwa mao harĩ list ĩrĩa yaheanĩtwo ya acirithania 41 ũmwe agĩkĩhurũka magĩtigwo 46 nĩo matigirwo 38 magĩkĩhĩtithio na makĩkorwo makĩambatĩrio ngathĩ wathiĩ karatathi gaka na ndeto nĩ ũkũmĩona na njĩra ndaya nĩ tondũ nĩ gũgũtarĩirie igũrũ rĩgie acirithania aya atandatũ na arĩa marakorirwo kana marakorwo makĩendekithio atĩ mũtongoria wa bũrũri aga gũkorwo amehĩtithĩtie kana atĩte kwamũrwo kwao kwambatĩrio ngathĩ kwao kwa ihinda rĩa thikũ 14 ati undu ucio ni gukorwo igoti rĩoe mwerekera JSC undu ũmwe na mũcirithania mũnene moe mwerekera wa gukorwo makĩhĩtithia acirithania acio mona mũtongoria wa bũrũri atarĩ ho aya no nĩ William Musyoka mũcirithania na James Wakiaga na George Dulu nĩo marakorirwo magĩkĩtua itua rĩrĩ na kuuga atĩ mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na hinya oro wothe wa gukorwo agika mũgarũrũku kũrĩ mendekithia ma JSC nĩyo Judicial Service Commission atandatũ aya nĩamwe na mũcirithania George Vincent Oduga, Joel Gogi, Weldon Koril, Angre Muchalule na ũndũmwe mũcirithania Evans Makori Kiago na Judith Omange. Rĩrĩ nĩ igotha rĩngĩ thutha wa igoti gũkorwo mũno makĩria rĩkĩoneka ta rĩkoretwo rĩkĩerekera thirikari kana tuge rũhonge rwa executive na
Oscar ndiramenya ndeto ino ukomiona atia riu marugire thiku 14 ciathira 14 afana tambua mehitithio na mathie na mbere na gutungata thiini wa magoti maria makiambatirio ngathi ngwiciria ino no umwe wa maundu maria tukoretwo tukiona megie ngucanio gatagati ka mwena wa thirikari na ruhonge ruria na githungu rugitagwo executive na mwena wa judiciary no kuongerera irongerereka iguru ria maria makoretwo makihanika na ni ukumenya kuma mwaka wa 2017 riria president kana tuge riria githurano kia kanjirwo ni gukoretwo na tumaundu tukiyumiria uguo na gugakorwo na mateta kuma mwena uyu na mwena uyu gugoka cira wa BBI ugatuika no waguithio na no tutikire haha kuga kana ndwaguithirio na kihoto kana na kihoto no no wakiguithirio no kirehe murarako muingi muno wacoka gwakorwo kwina tabarira ingi ta cia huduma number ukaigua igoti ni ria rugamia na tumaundu tungi tuingi turia tukoretwo tukiumiria naguo mwena uyu ngire ukaigua bunge nayo ri ni oko ni horo wigie budget ya judiciary ri nayo gatuika ganira kundera gadira kinyanirio maundu ta macio guo no ni ngwenda njuge atiriri hari na ciuria cireyumiria ona kungikinya ati cira uyu no wagitwarirwo ni ngwicira ni Katiba Institute ya utwarire igoti-ini kuregana na acirithania aya magire kwamurwo niguo makorwo makiamurwo no kiuria ni atiriri ona thiku icio 14 cingithira ri ni atia kungithie gutuike ati ni meamura nona ucio ni undu wa mbere undu wa keri kungithie atia tondu mabatie ni kwamurwo na mehitithio mbere ya president na president no waregire kumamura ni atia kungithie gutuike ati ni meamura na mehitithia hatari na president kiuria gia gatatu president wira wake thiini wa process ino kana mutaratara uyu wa kwamura acirithania ri kari o wa kuhetukia you know kari o wa gwika ureherwo kihumo ureherwo maritwa uge ni mathie wira wa president hau ri kana uigiririki wake ri kari uriku tondu ni ndeciria president niguo areherwo maritwa macio ri ni abatie ni gukona uigiririki wa kuga kana ca ni tondu wa itumiria angikorwo enacio na gitumi kiu njuge atiriri mundu gwitwo kihumo ni kuringana na maitho makwa ndarora na ndageria guthoma maundu ria marathianga haha ri ngwiciria no hakorwo hena nginya uteti uraikirio hau na ni igotire kiingiria uteti nginya ndeto teno nduwi uteti uhuragwo ni andu na ingikorwo ndi mwandiki wa mohoro ti kuga ati ndingikorwo ndi muteti kihumo na mundu uri ungi angikorwo we wakiri ti kuga ndangikorwo we muteti kana agikuruhana na muteti muna ndeto yo ngwiciria ni gubatara gukorwo na ikiroro tondu turorete horo-ini wigi ithurano na no ukore maundu magikwo na kaundu keho wega kwenda ringi mundu gwikuruhania na magoti na njira ya gukorwo ati ni no nyende ndindike magoti na njira ino kana njira ino ingi niguo angikorwo ni tugakinya haria na githurano gituike anga ni turathie magoti-ini na maundu macio ri hakorwo ati ringi magoti me mwena uria marakigeria gugika atia gugifavor riu ri na njira ingi njuge atiriri kihumo acirithania aya ri ni marageria gwetha gacira ga kuhana tari gwetha kihonia gia thina uria wiho no in the real sense thina uyu wahota guthondekwo no nenehe makiria ya kihonia kiria kirageria gwethwo na kaundu gaka karandirikania kaundu kangi uhoro wigie riri kihumo mundu wothe wanathoma history ri kana murutwo wothe wa history ri he kindu gitagwo Cobra effect na Cobra effect ri yahota go play out haha na njira nene muno reke nguhe karugano ga Cobra effect niguo tunyitane bururi-ini wa India ri bururi wa India wa thirwo nyakero bururi-ini wa India aumite bururi-ini wa Ngeretha ota guku Kenya na athungu acio aingi aria mari nyakeru kuria bururi-ini wa India matuko-ini macio aria mathanaga ri maikaraga mucii-ini tauni-ini itagwo Delhi thiku ici ngwiciria itagwo New Delhi
na marĩ kũu rĩ nĩ gwakoragwo na nyoka nyingĩ mũno ciĩtagwo cobra na nĩ ciamagiaga mũno tondũ aingĩ ao nĩo maikaraga kũu ona ti ahĩndĩ rĩu nĩ ciamagiaga mũno kũmarũma na kĩ rĩu nĩ gwakinyire handũ thirikari ĩno ya mũthũngũ rĩ ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gwetha kĩhonia kĩa rĩrĩ kĩa nyoka ici citũgiire ũũ nĩguo tũhote gwĩka atĩa gwathana kũndũ gũkũ na gũikara tũtekũgio na thirikari ĩno rĩ ĩkĩruta mũbango watĩ we na andũ arĩa othe maikaraga kũu ũguo thĩinĩ wa taũni ĩno rĩ mũndũ angĩhota kũraga nyoka iria ciothe ekũhota rĩ akarehe gwĩ thirikari akarĩhwo nona mageragia gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩkũ ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ haha hena kĩhonia kĩrageria gwethwo gĩa cirithania 6 no nĩ thĩna mũnene tũrenda gũthondeka makĩria moguo rĩu nyoka ici rĩ nĩ ciakĩũragirwo cikĩũragwo tondũ hakĩrĩ harĩa ciratwarwo na mũndũ akarĩhwo thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene rĩ nyoka cikĩhana nĩ ciathira taũni na thirikari ĩgĩkũngũĩra no thutha wa ihinda ta rĩa mĩeri 3 ũguo rĩ kana mĩeri 4 rĩ ningĩ andũ makĩanjĩrĩria gũka na nyoka magatwara kũrĩa wabici-inĩ ya thirikari nĩguo meke atĩa marĩhwo thirikari ĩkĩyũria atĩrĩrĩ na tondũ gũkũ street nĩ tũtirona nyoka rĩ kaĩ nyoka ici cirarehwo nĩ andũ aya cirauma kũ na makĩambĩrĩria gwĩka ũthuthuria wao rĩrĩa mekire ũthuthuria magĩkora atĩrĩrĩ kumbe rĩrĩa manĩrĩire atĩ mũndũ oraga nyoka atwara kũrĩa nĩguo arĩhwo andũ mathire makĩanjĩrĩria gũciarithania nyoka mĩciĩ kwao nĩguo nĩ biacara rĩu rĩrĩa nyoka ciathirire gũkũ rĩ andũ makĩanjĩrĩria kũruta iria maciarithanĩtie magĩtwara rĩu thirikari rĩrĩa yamenyire ũguo rĩ ĩkĩrũgamia mũbango ũcio yarũgamia mũbango ũcio rĩ andũ tondũ nĩ aingĩ maciarithanĩtie nyoka rĩ makĩrigwo gwa gũcitwara magĩcirekereria thĩna wokire we maita merĩ rĩu haha rĩ nĩ kĩhonia kĩrageria gwethwo no nĩ hegũbatara njĩra njega ya gwetha kĩhonia ĩrĩa ĩtarĩcoka kũrehe thĩna mũnene na mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Martha Koome nĩ egũbatara gũthaka mũthako ũyũ na njĩra bacĩrĩre mũno tondũ thutha wa kwa mũhiano wathani wa President Uhuru Kenyatta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩcoka kũingĩra thĩna ũyũ rĩngĩ wahota gũkambatĩra wĩ mũnene makĩria thagio mũno makĩria nĩ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwĩtũma andũ amwe nginya thothoria maũndũ ma kĩũteti makiuge rĩu igoti rĩrĩa rĩtũraga riugaga nĩ rĩragitĩra gatiba nĩ rĩrenda kwambĩrĩria gũthiĩ mũgarũ na gatiba o ĩyo riugaga nĩ rĩragitĩra koguo haha nĩ harĩa makiugaga kũingĩrio kwa ũteti thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩyo makĩria tũgĩthiĩ na mbere Penta Mabati Factory nĩ kambuni hetũngerwo nĩ gũtongoria mwena wĩigithia wa real estate nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 It's the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya othe mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi thutha thikũ inya waheana order ũkareherwo mabati nginya gwaku nja gutire na marĩhi ma transport uguo gutire na ndururu ũgũgĩtio kĩrĩhe 50% deposit cĩingĩre makinya mabati gwaku no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha makũrehere mabati nginya gwaku nja kũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana kũhĩtũkĩra sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta arena Penta nigetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mabati mega na magĩkĩro kĩa igũrũ tũgĩthiĩ na mbere na mahinda maitũ mathiĩte mũno makĩria ngũririkanie ngũkũnengera 150 kahinda gatarĩ coho tũkĩinĩkĩrĩra thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ũrabatara gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa pay bill number wĩkĩre namba ya 77 16 39 3 771 63 93 771
6393 akaunti rimwe rigakigo pata utume ciringi 100 wihotanire 150 kaida gatali coho tukiinikireria ithaa nigukorwo gikunengereria kimajika gia ciringi 150 andu atatu o mundu ainuke na mbeca icio. Tugithii na mbere na kumurika mangi maria mekireirwo uritu ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi. Reke ngurie karatathi ga keri kuria minister Mutahi Kagwe arakorirwo agikiheana mawatho aria makiri na irabu o undu umwe na mikawe no minene magukorwo magikihuthira na magakorwo magikirwo riu no makorwo makihinga irabu ciao nginya thaa 5 cia hwaini. Ndeto iria irehete gikeno muno makiria kuri andu aria makoretwo industry iyo na aria makoretwo makiuria mutongoria wa bururi akihingure bururi eherie kabio nirakiheririo na uguo ru andu aria makoragwo thiini wa irabu no makorwo makiruta wira nginya thaa 5 cia hwaini kuma thaa 1 tore maragikirirwo hau kabere andu matatu nio mareirwo makorwo magietererwo hanini na nigetha gukorwo gugiukana mitaratara ma gukorwo makihuthira muno makiria ngari iri ikoragwo igitwarithia na mbere ukui wa utuko kana iri ikoragwo igithie na mbere igukua andu mathaa motuko. Ngwĩciria nĩ riboti ĩramukirirwo na njĩra nene mũno nĩ ya Kenya tondu andu ni maragietereire na no ĩgũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kugeria gukinyitirira imwe cia family kuri andu mamenyerete kuruta wira utuku. Ona ũngĩthie gũkũ rĩngĩ Nairobi nĩ ũkoraga andu marendia nguo iratu na andu nginya mathaa-inĩ macio rĩngĩ mathiangu ũguo na mundu ucio mathaa macio nimo akoragwo etereire. Riu thengia mundu wa irabu kana mundu wa gutwarithia ngari utuku kuri o mawira mangi maingi na riu koguo ni njira imwe igugiteithĩrĩria ona ngukiambambatiria hanini wonjoria na njira imwe kana njira ĩrĩa ĩngĩ. No ningĩ ni kurabatarania a Kenya onao na haha ti thirikari tumenye atiriri umenye president o ucio wahingire no ucio urahingurire ari ona mahinya ati angiona murimu ni wanjia ningi gutamba ni undu wa kiria wa gukorwo ati andu ni makuruhanire muno no egucoka haria mahinya-ini make na mahuthire na uge ni kuhingwo. Riu koguo ngwiciria mitaratara ino ingi yothe tondu ndina gicenjio ri akorwo ni uhoro wigi andu gwikira mask akorwo ni uhoro wigi andu gukigeria kurumira mitaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo ri ndina cenjio. Riu koguo hau niho a Kenya mabatie ni gwikirira muno niguo makimenyere ningi gutigacokio haria ha kabiu kwanirirwo na ni wega tugwete haha ati ona horo wigie nginya kuheana kwamukira kiria njanjo a Kenya ni merutire kuratuika kwina apathy kana a Kenya kwaga kwiyumiria na njira iria yagiriire na thirikari ni igeretie na njira iria yothe ingihota gukorwo ikirehe thiini wa bururi vaccines kana njanjo na ngirora kihumo ihinda-ini ria ta mweri umwe muthiru uguo kana mweri umwe na kindu ni kurakoretwo kwina activities nyingi muno kuria thiini wa kiharo kia JKIA vaccine cigiuka no na riri president yathie na guku US ri ni arathire na bururi wa US ureranira ati ni ugukorwo ukiheana njanjo milioni 70 kuri gitaro kia Africa. Tukoguo Kenya nawe kugunika a Kenya ni metikirie kwiyumiria mathima kwa njanjo na tugukihoka ati riathani ria president ningi riu tigukirugamio ni igoti rinene ningi batigua ningi bururi ati kabio ndikeherio tugure karatathi ka namba 5 ka people daily na ukarario horo wigie KEMSA ndiri na mbeca cia kuri handu aria makorirwo magitwara indo ici cia kwigita COVID-19 tucietaga PPEs na kuragituika aria makorirwo magitwara indo kuu matigukorwo makirehwo kuma ciringi bilioni 5.5 gitumire ki gutire na mbeca ane kamite ni bunge ni marakorirwo magikirwo muthenya wa ira ni urio kirugamiriire niwe murugamiriri munene Edward Njoroge kuria akorirwo akira abunge ati gutire na mbeca cia kuriha andu aria matwarire indo ici na undu wake hane ati ario thiini wa mbere ya kamite egie ugima wa mwiri ya bunge murugamiriri uyu uretwo Edward ni arakorirwo akihithuria ati indo cia muigana wa ciringi milioni 790 ni ireketie gukorwo igithukira oro kuu irathukira kuu mathito na ni ukurikana ngukumieria ya rigiceirie thuguri ino yothe kuria gwa KEMSA na ngwiciria no thuthuria ucio nduri wa kinyo muico gutire kwage na gacira kega ati kwina mundu hihi watuika ni akua mutharaba na njira iria yagiriire no ngirora riboti iyo kihumo ri ni rauga atiriri
atĩ no kambuni igĩrĩ harĩ kambuni iria ciothe ciarutire wĩra wa kandarathi iria ciaheanagwo, no kambuni igĩrĩ tu ciarũmĩrĩire mũtaratara. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, hahota gũkorwo harĩ na kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩorire kũringana na ũrĩa gwekwagĩrwo, na nĩ kũrakĩrĩ na rĩendekithia ningĩ o riboti-inĩ ĩyo atĩ rĩu imwe cia indo ici rĩ cibatiĩ nĩ gũkorwo rĩu cikĩanjĩrĩria kũheanwo kũrĩ kaunti, tondũ kaunti cirateta citirĩ na indo ici, no mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo indo ici cikinyĩre rĩngĩ thirikari cia kaunti rĩ, nĩguo rĩngĩ ũtarĩ ũrathondekwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Koguo ngwĩciria haha no ũthuthuria ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtabanio, na ndirakĩmenya ũthuthuria ũyũ ũgakĩrĩka rĩ, tondũ naguo no ũkĩoe mĩndĩ na mĩndĩ ũkarĩka thirikari ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩu tũrorete campaign campaign-inĩ rĩu gũthiĩ mararĩte no tũgũkĩhoka maũndũ nĩ mekũrĩkĩrĩrwo wega. Rĩu rĩ kwĩna riboti ĩngĩ na ihenya karatathi kauga 5 harĩa Kĩandarĩ, na bunge ya Senate rĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo gũkorwo magĩthiĩ gwĩka metagwo benchmarking, mathiĩte kũrĩa Seattle kũrĩa America, na nĩ kamĩtĩ ya maũndũ ma watho, justice legal and human rights, na kũragĩtuĩkire atĩ he information mathiĩte gũkorwo makĩmatha kũrĩa ndege ici ndege ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgwa ya Ethiopia na andũ 126 magĩkua, nĩ mathiĩte kũu bũrũri-inĩ ũcio wa America, na kĩũria kĩraumĩra tondũ wa rĩrĩ kĩhumo, kaũndũ karĩa mathiaga gũthuthuria rĩ nĩ kaũndũ mangĩratũmĩirwo na email, kana mathi makamathio ha Ethiopia, kana haha Ethiopia handũ ona mangĩgĩtũmĩra mbathi. Rĩu kĩũria haha kĩrĩa kĩhithĩte rĩ, kana ũndũ ũrĩa wĩhithĩte haha, mbia cia mũingĩ cirahũthĩka atĩa? No anyita nĩ ũkũririkana he hĩndĩ kwarĩ na gĩcanjamũko kĩngĩ ta gĩkĩ kĩa ambunge gũthiĩ gwĩka benchmarking ũhoro wĩgiĩ anga kũruga, anga ũhoro ndiũ kana warĩ ũhoro wĩgiĩ kũruga kana warĩ ndimenya kana nĩ mathire kana nĩ gũbanga mabangaga gũthiĩ, ũhoro ũcio ũkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno. Mbeca cia mũingĩ cihũthĩkaga atĩa bũrũri-inĩ ũyũ? Nĩ gũitangwo tondũ ta rĩu rĩ ona kabama ona takuga ona kabama kĩtugere kabama angĩathire America, ona okorwo nĩ mathire matũrehere riboti, rĩu rĩ mathire no gũtirĩ riboti ona ĩmwe marokire nayo, yacokire kuma haha o haha hakuhĩ. Yes, matiokire na riboti kuma America, mathire kũrĩa na gũkoma. Na ngwĩciria ona kaũndũ kau kangĩ nĩ rĩrĩ, mũtaratara wa gũthiĩ gwĩka benchmarking ici cithiaga gwĩkwo rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũhana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ nĩ gũthingatwo? Naguo Kenya rĩ, kĩũria kĩngĩ ingĩenda kwĩyũria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ andũ mangiuma na kũu nja moke meke benchmarking gũkũ? Kwahota gũkorwo gũtingĩaga ithuĩ tũthiaga mathiaga kũ benchmarking nginya kũrora ũrĩa ng'ombe ithĩnjagwo na KMC haha Kitengela Deliver gũcoka igũo mathiĩ Dubai benchmarking na ngarigwo atĩrĩrĩ kĩhumo. Benchmarking ĩno ĩthiaga gwĩkwo ya maũndũ rĩ, ndiũĩ kana haha nĩ mũtaaramu arĩbatara gũtũtarĩria kana nĩ atĩa. Maũndũ marĩa mathomagwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ no nginya mekĩke na njĩra ĩrĩa mekĩkaga bũrũri-inĩ ũcio mekĩke gũkũ Kenya na njĩra ĩyo na mũtaratara ũcio. Nĩ ũranyita? Tondũ rĩngĩ maũndũ ũrĩa mekĩkaga mabũrũri-inĩ tofauti rĩ tiguo rĩngĩ mangĩkĩka gũkũ Kenya na matwarane. Nona rĩngĩ hakĩrĩ o gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ kĩrutwo hau, no tiguo atĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy and paste. Na ndĩrona rĩu no taya karatathi ga gatandatũ ha Kĩandarĩ taya ngwĩciria no tũmetĩkirie gũthiĩ nĩ tondũ ambunge nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia na mabũrũri ta macio gũkorwo magĩka ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ mateta marĩa a Kenya makoretwo magĩteta thĩinĩ wa nenda-inĩ, ruo rũrĩa matũngagio hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mabũrũri macio. Nĩ ũkũririkana ũrĩa andũ makoretwo nginya magĩkua. Rĩu rĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũu kwa ihinda rĩa wiki ĩmwe gũkorwo magĩgĩcemania na anyiti itemi matiganĩte na a Kenya arĩa marutaga wĩra kũu nĩgetha makorwo magĩkĩmenya nĩkĩ gĩkoretwo kana gĩkoragwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. No yo ti benchmarking marathi, ũcio nĩ ũthuthuria. Andũ ĩkorwo nĩ benchmarking nĩ ingĩakĩrigwo kaĩ twĩna mũbango wa gũka kũnyamaria andũ ona ithu. Rĩu angĩkorwo nĩ ũthuthuria rĩ ona ni nĩ ngwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio tondũ nĩ ma Kenya nĩ makoretwo magĩkaya
no uthuthuria ucio ngwiciria ni urabatie kwambiriria guku bururi-ini na ndirehoka ni mekite uthuthuria ucio mokite na aria makoretwo andu aria mokite na still ona thirikari ikirekereria andu mathie ri itondu gutire mundu uthiaga thirikari itekumenya ni atia thirikari ikoragwo ikimenya uhoro wigie miikarire ya Kenya kuria ucio ni undu wa mbere koguo itemi ria thirikari ya bururi wa Kenya ni ririku tugicoka guthie riu kwanjiriria kwaria uhoro wa mabururi maria mana kuria ni undu wa ngirimiti iria ringi ona ciikiranirwo ciigie maundu matiganite. Thank you. Na tugikirirwo hanini tugukorwo tugicokereria nigetha tukorwo tugikiinikireria ngathiti ici gituhutio kimwe na thank you ni tondu wanyitaniri waku no gututhiite na mbere na gukinyitana tukimureka maria mekirirwo ritu magathiti ni maito. Farmhold Ventures Limited ni makureheire Masinga Meadows Phase 2 ni brotire kilomita 1 kuma Forofra ya Rami broti cia 50 by 100 thogora ari 1,100 wiki deposit ya 50,000 icingire kwa hinda ria mieri 6 kwina discount ni undu andu aria maragura cash na aria maragura megi kudi uthi kuona broti ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi ta rucio thaigire cia rucini na gya kuria wi murugamirire marihi ma transport ndugwitio oro na ndururu mekuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahurire thimu kwitukira namba ya 0704 554433 kana 0703 554433 0703 554433 and Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Leo tuko tukiinikiria na ni tondu wa mahinda Oscar gwicene karatathi kau onyitete kana namba 3 hena rivoti ya uria maundu makoragwo mathukite na he mundu unogo igathiti no toti kwata uko tugithitiriria makiria mutumia wi hau uria wakorirwo agitungio ruo mwaka wa 2007 hindi ya githurano na aromiriria andu mathingatithie thayu rero kurengirio ndagike munene getha tuko tukiuga horo ni tondu mahinda ni matengera muno no kuga ati mutumia ucio ri tondu rugano ru ni ndaruona ri ngwiciria no opportunity yoete thiini wa mathina na no kio githomo kiria mundu angithoma hindi ria wacemania no ritu ria wacemania naguo wa kimuturire ri ni opportunity riku ni mweke uriku ngiruta hau handu ha kurutaga mathina thiini wa mweke ugakoragwo ati no urute mweke thiini wa mathina uguo noguo mutumia ucio ekite na ngwiciria mwiroreri ni gukorwo agigithomera na agikorwo akimenya gukiri na maundu maingi kihumo kwina maundu maingi moteti ndona muthenya wa ira Raila arari kuria kaunti-ini ya Kiambu gukiri na uteti wa Raila no horo wigi running mate kuria gicigo kia Mount Kenya ni njui no tuli waririria na ni njui ukiri na atongoria angi mugukorwo mukiaririria maundu matiganite na njuge ni ngatho muno ni undu wa ihinda riu twagikorwo twi hamwe tukigeria kurikiria maundu-ini matiganite na tugukihoka ni guthie na mbere na ni gukorwo na show njega guthie na mbere. Thank you. Wega muno makiria njoki ngatho ni tondu gukorwo kiarahuka tene nigetha tukorwo tukiarania ni tuciraga wega na twi nawe ni ngenaga koguo ni tukuongerera nginya thiku icio kaigi ni wega muno makiria ucio ni Kimani wa Ngonjiri na niwe tuma nake rucini rwa muthi ikareka riri ringi tuingire thiini wa ndereti koguo ndugathie kuraihu gicokereria ni 50 ndugathie kuraihu. Kameme TV. Once again,